Ekwĩrwo erĩ ya ngero cia njũragano nĩ makinyĩrio igoti-inĩ rĩa Kandara Murang'a magĩkuruhanio na mahĩtia ma kũraga mũndũrũme ũmwe rũĩ-inĩ rwa Thika thutha wa kũmũtharĩkĩra. Maabithaa a ũthuthuria nĩ mahoire igoti rĩu kũmahe kahinda ga thikũ 10 kũrĩkia ũthuthuria ũyũ kũrĩa ihoya rĩao rĩiguirwo na cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 6 mweri ũkĩte. I wanted to request the court to allow me have the accused person be placed in custody at Kandara police station so that I can complete my investigation, Your Honor. It is to complete the investigations and to prefer the necessary charges. Were mentioned the 6th of December. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ciĩko cia njũragano ikoretwo igĩakĩrĩria matũra-inĩ matiganĩte Murang'a. Ngero ici ikuhĩ ya mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũrakorirwo hũgũrũrũ-inĩ cia gĩthaka kĩa rũĩ arĩ mũkuũ thutha wake gũtharĩkĩrwo we hamwe na mũtumia ũngĩ na gũtigwo marĩ njaga hamwe na mũirĩtu ũrĩa wĩrĩga kũrengwo ngingo mwena wa Maragwa na mwĩki ngero ĩno gwĩthara na nginyagia rĩu mũciĩ ũyũ no ũhinyagĩrĩria kĩhoto. Andũ acio nĩ matũnyamarĩtie atĩ thirikari ĩtũiguĩre tha, andũ acio matikanacoke rĩngĩ kwendia njohi bũrũri ũyũ. We are going to take very stern action against the suspects. They'll be arraigned in court, so there is evidence. Nĩ ciĩko ikoretwo igĩkũmithio na njĩra nene nĩ mũingĩ ona kanitha ũrĩa onaguo ũrahinyĩrĩria kĩhoto kũhanĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.